Jeje ura kwenda kuga tobe tucoke hau ha tondu iho tondu horo no wambiriria kuhana toroka ni kaundu kari kuo kari ho by the way ati kaundu ati muiretu wa Kiambu ri ahikete na kuu kwanyu kundu gwitagwo Nyeri then it was a problem na ndikoigure ndori ati kari thiri uri ku twari naguo wanyu mwatucambiria tumio o ngiru kuona na neinge muno mahikete na kuu by the tondu inge kwira andu ari ainge turutite na ugukaiguaga ati twa matorothoni na kuu tondu mundu akihikite na kuu kana mundu nake akihikanitie na kuu kiundu kia muthemba ruito ucio ugakora ati twina andu ainge muno na maraima na kuu na tukamamukira na guku mahikanitie na guku tigano ati ringi na ringi he kaundu ndacokire ku notice gakonaini taru uthoni umwe twekire wale wa haria memburi na andu acio maumite na kuu kwanyu maima na kuu kwanyu ni marutite mbeca nini muno cia irio they had contributed very small and we came in large numbers to eat only to find that they had not cooked well odoninde eni ayo ndira kwira ai ko maumite na kuu gwitu ri no hau no turacoka no hau wa Kiambu mako mari atongu mutigakirute ningi mbia ciothe mutware Kiambu ni marugite mbei kindu kinini muno na magacoka magatwira atiriri matigoka mari aingi marugite irio cia 30 magiuka matatu inya akuri aria makiria Nairobi na magicoka makiuga o na wacoka makiuga o matiracagia njohi so they refused with the drink and we had to go out and discuss with them and convince them that it is us who are selling you get the point and to buy our girl you have to have alcohol aria mahikete na kuria Nyeri no korwa ati ndukoragwo ati wina uhoro ucio no gakorwa ati wi thiini wa family tatindanagira na maundu macio ri it's all right in fact we gukwira mwathani ni thank you no ndi twi kahinda karari hwa thuri ni maretaga ciana ciao makamera uhoro wa iretu a Kiambu tiega no anyita kahinda karari ho riu itakwika no uhoro ucio he mundu anyandikira njira uhoro ucio ndi uthiete uthirite ta go George Mwangi wa Rais Traders anjira no uhoro ucio riu matiaragirio na tondu George Anga no ana kuu kwanyu anjira ati ona ngaru gutiaragio riu uhoro ucio riu koguo amundu no ahikanie haria gwika atia akwenda tondu kata mundu wake wa Ruiru muiretu wa Ruiru wanyita Ruiru ni arahika agikuyu gukarema wanyita kihiko kiu gikarema wanyita riu ni tondu wa riri kwina maundu maingi muno makoma makirorwo kihiko-ini utiraragwo tu kuria mundu akiumite ni kindu kiria kinene gikoragwo kihori tariu tuge ta riu mwathani we ni aguteithitie wakorwo ati wikaraga na guku no ta imagine ko mutumia uria wina ke muhikeirie Nyeri ugacoka ugakorwo ati wakite oro hau tondu handu hau niho thina uria munene ukoragwo na hau atimakanagia kana imite Nyeri kana imite kana ni muhindi kana ni muthungu wanyita angirikia cemanie na mukuru waku macemanio guo maitho tu rita ria mbere maremano ona hindi no yakiria even when you are planting the ithegi maitho tu maremano wanyita uhoro ucio thukagira hau na niguo gutura no uture wiragwo ni ndakwirie ndukanahikie mundu wa kuma Kabete ni ndakwirie ndukahikie mundu wa Ruiru ni ndakwirie ndukahikie Mucumari ni ndakwirie ndukahikie Mubaru ni ndakwirie maundu ma muthemba ucio no gwakinya ni uhoro wa kuhikania ri I tend to think it's about blood ti uhoro wa ni kuumite tari kwanyu ni murahuragwo muno ona uhoro ucio ni kwariririo wariri na tigwicia ni andu a Kiambu mamuhuraga no inyu mwahuranago inyui muhikanitio kuu asa baita baikire tweka uchunguzi are othe mahuritwo matiahuritwo ni mundu uciarirwo kuu mahura ni andu maikitie kuma Kiambu manga endo kwa kama dia kwa masoroni ahora sore maikitie kuma Kiambu ndirakora profile ngiyo yaku gati mundu ni mukamite Simon nie ngikura ni ngorete uhoro ucio ndikura macinani na we tondu ni wari na kabete ri wacokirio gite nimenya gwathiri atia utanaikia nyina wa Wangari ndakionire riu kora kwambiria kunwo thimo gwitu
kire mwekite ni na kire ndiciragia ndi atiriri o kuu kwanyu no murwaga tondu murume muno ni murwaga no gwakinya ni mwahurwo inyuo mwahurwo ni mundu wa kwanyu mugakira no akabete mukaumira nja kuwe mwahurwo no akabete. I tend to think so. Tondu urume uri ukoragwo na andu akwanyu ti wa mucetho urume uri ukoragwo na andu acio wajoro arogutha nyamu ici igiri mbegi aguthe mbegi igiri mwinake ukionaga nginya ona akiuma lu agicomoka kuma lu uria arakinyukia ni uria ni moto ukuotea mbali ni kana ukaigua kakwira ati ndamuhura ngome icio naiba ndamuhura ngome icio ithatu narwira kuu acoka acomoka riu magituika ati ningi nake ucio ahura ngome ithatu nake ni wana kuu ri ukamenya kuu muthingika ati alafu ni mari kana tweke njuge ni mari tungigetaga tu kamwaririe keho riria tungiuga tataru ungikorwo mutumia no wanyiri kana muiritu ni wanyiri na muiritu wanyiri mararwa ni hari kaundu keho kamugucagiria mukaigua mutingenda kumatigithurana tondu wa ka accent keho kega muno ndingigotho uguo ndingikira inyo mugetera ni kwahorera ukaigua puku wakiambu megwiciretie ndirarwo ndingigotigithukania kamaruwe ka accent kau ri ndigatumaga riria me hau ri tiga wonire ati ni mane oba no biu ri umehaniririe ri ni mari kau na kayu ni mari oh yeah they can shout very well so agatugia atiriri uhoro wa kugurana kana kuhikania basically ti hau na guciro na inyu mwari andu mutekete ati athuri acio tenderi matiatutwiritie wega no ungituiria ugicoka ugikoini wega ri ni ukora he handu thina ucio wokeire wanyita either kwi mundu wa kwanyu ahikirie mukavete mahinda macio ma tene akihurwo bare tari onekana mbere ya athuri mutumia ucio akavete ukigia na no horo ucio waku ati athuri magitana andu a gwitu matirigurana na kabete bagirana mwana njau njawara kunjirwo mbere itu na mutumia ucio ona ithuĩ ni angiratu kunjire kana ukaigua ndu atiriri ona ithe wake morire akiri thi ukori atethi ene iteto na mutumia ucio arikia kuhura njau ayite kumutigithurana riu kuma hau no ko magicokanirira makirana andu akabete ri ni makoragwo mekite karati tutikagoranagire nao ni ati ni muhuraga athuri na ruguo tiguo tondu tari he murata wakwa na murata ucio wakwa we akihurirwo no waku makiria kuma na guku Nyandarua ukahikania na ndui mutumia nekite karati rugo Nairobi ukigera Nairobi ukurigwa haba na especially na uko masiramu-ini na ti masiramu-ini uko tauni thiini makorofa mara uigwa maiguru ukiguaga ukibangwo kubi iguru riu ugegeciria ati no maundu maria no iguaga uria andu akiria magambaga makibanga ukaigua kata 1 thinema-ini kata 2 ha kata 3 ha ngora mutu atoko kaikia mutumia na ndoi ndari akwira ati ndari instructor wa karate town osia ikale aika magitania inde mwe arogire ruthingo iguru akihutia ruthingo rungi akigwa metha iguru akamwira gwete metha iguru muthuri ari nja na no anyata ayo Nyandarua komari horereri ni horereri ongithetie hau na ndowe mundu nona riu ri gutire handu utangihurirwo to nginya ukorwo ati ni atumia akiambu marahura athuri a Nyeri gutire handu utangihurirwo ona mundu ri ukorwo imite Kirinyaga agutandike mbara utari waigua tondu ringi ena karate thiini wake kana agakorwo ni andu aria Ngai atumaga maciarwo mena mbara thiini wao kwanja ukihikia riu wa kimotho ukorwo ati mutumia ucio ni wa kimotho eni uri ni ukurirangio wikamenya kira kirathie na mbere tondu ni muticukagira ugetereire ako block na left na right ugeciria te uko block na right ri we mugacamania na ngundi iri raini ya left ni ukuhura ngo riu ri no wega tu mundu aikaranie na mundu wake wega no kimumenye ni wega taru kuragia mundu kamuria
ingĩkũhĩtĩria mũno ũngĩka atĩa ũkaigua iga na ndio mwaki no nengera transformer ũkamenya ala ona akagũkwĩra nĩagũkwĩra ndikwĩra twarĩrĩrie ndeto icio no niĩ ũmũrĩtie itanjĩra atĩrĩrĩ tarĩu tũngĩtuĩka nĩ twahĩtania biũ miracio ũtanjĩra atĩ tũngĩhĩtania biũ ĩndĩo nĩ ũmũringĩte mawaini tondũ ndũngĩmũria coba enda ũkamũringa mawaini ũmũringĩte mawaini wega tũngĩhĩtania biũ ũtuĩke no twahĩtania rĩu biũ rĩ ũngĩka atĩa aigua nĩ no mundia mũndũ haya basi